Rosidi rwega muthenya wa umothe tukauga karibu sana tabarira ya Kimuri session ya Inoro TV ni matanya maitu ati muthenya wanyu no uroka wega ithwe guku Kimuri turi arathime ni mwathani to Michael Jenga jamba ya na mundu we guku oi aga ati the sheriff is in town. The sheriff is in town. Ule hovoto ndogo mizeta muno sheriff ni agisoka okaida kora makiria keki dori ya keki derwa thurire ugikoro wena cita kwateje muri haka wiguru ati wena ici nguko deluine dero nchudira wazo ndogo ni sawa solo adite ko bai solo ndamenya no I have you sasa okay ena kanya mukaji gari ka badrona mudhere na ndoni atunyo ate katonzweni wako uri akiria katonzweni karagia mudhere ukona ntasiso wega muno andu merorere kindu gigwitwo Viusasa kwina maundu mega muno thiini wa mutandao ucio wa Viusasa na no turacokia ngatho kuri aria othe maratwirorera na www.inorotv.co.ke twacokia ngatho muno kuri aria othe nao maratutumira ndumiriri aria othe mararaniria na ithuĩ muthenya kitora thiini wa Viusasa tukaga riria uria wahingite waguchetie rurime ne hiro opportunity antu makimenya Viusasa ekuo muno turegi hau no toima from e-commerce to m-commerce yes ati maundu mothe mari thiini wa thimu muthenya wothe maikoto ndakwaria uhoro wigie arume na ndwariria makoro nacio na ndwariria arume makoragwo nacio na ati no igira mundu rume kuga ni murwaru ni kiguoya aigeto tiugaga tunona ni igego ngekogera ngero ngejagera ngero ahubwo atewe haha ati ari thako ati no kunywa kire gatukanywa gato muthenya okaira nonge indekiro drip tari gwatiriri kausoka ogathiete he muthuru bata wako akiria njirire athi muthi bitaregi odire tatare kwa ngai tondu manemo maria mothe mekiritwo guothe nginya maguru nginya kiahanaga macini we mwene na gikinya hau atathire thibitari agikuruma tune handu atura gwanga ni mungongo githari thina wa appendix mwakathi akararia muno iko muthenya muthi twenda kurora tariu bara arume ni marahurwo bara cia heho ni atumia muno stress arume ukaigwa muthuri ucio ni muhata muno ni muhatiririe irio ni yango akionaga ukaigwa ati ona haria maikarite ni undu wa kihiko ai erega miaka iri mithiru ati atiragerio ta ndonyu ta giathi ndonyu enda bacethia gore Friday ndonyu athie ni Thursday ya kule kwanyu gweta gwate kule mwemuto nileo tugacabania na oho ningi twina muthuri wanakorwo ena ndwari na guturaga ati nigukua kuaga nige twina ndagitari Kinothia Njenga nake neto korwo tukiaria nake reke tobe tunyite ugeni witu muthenya wa umuthi Peter Mwangi karibu sana atwetagwo Kimuri kuri aria marakuona na aria marathikiriria Kimuri karibu sana. Asante sana magaithie ndamugeithia thikiriria Inoro TV na Kimuri ushiniro umuthi thank you nundu wa gututhikiriria asante atwa kuringawe ni ndari wa kuhuruka ona mathiko mako mangere ma mweri 21 June last year butisho getigeo dutishire na niguo na uthi mwega ona ngejuge atanakiale matahe tugaga in case of love chali mundu ngenda dutisha kono agire to ndigaji batara uguo rengia thire ri ona my brother ndingi muigana to ni munene kungira uguo but to be very honest many men like let me talk about myself then wako munene need you to explain one of my weakness ni ku explain
ona ngihurira thimu njurie ni nani ni kurenga nengaga tondu ni ukuga ndio ndo kuga wetagwo ni kuga njitagwo Peter Mwangi uyo ni thina wako munene muno uguo ndarwara riria ndaiguire ndina ruo ndierire mundu ndina ruo ni ruo rwakwa ndari na ruo na ngithie ona ngigua ruo kwanja wega piu maiko na ngicoka ngiinuka gwakwa mucie na ngikoma ndina ruo poro ngiukira ngikira thuti na ngiuka wira ithano cia muthenya ndarikia mucemanio wa mbere ndigwa karuo kari koru muno na ngimenya ndingihota ona gutwara ngari nyuke mucie. So what I did, I called a friend kimuria kana no anyinukie no nake ndamwita ndetikagia ndi murwaru uguo nake andora ajirire Peter, you don't look genuine no ruo ndari na ruo rwari ruingi muno so ngimura we unyinukie ndo mutumia wako kana ndera ni ona ni murata ndeta murata ndamwira nyinukie ona tari ithako kwanja tondu ndeta mundu ni kumwira ndeithie uguo ndamwitoka ngimurona ndukanyambatie mucie to kuria njikara ni kwina stairs ngimura we wajiga nja parking ini ri we coka na niguekire ajiga parking ini we akiinuka ni ngioya ngari yakwa ngioya toka hora ngiruta thuti ciakwa ngithie ngihura mirengeti-ini na ruo rwakwa ngikomatha mundurume wiyumitie ndiyumitie boy tawakahi tora gwakahi thiwakairetu atakeheo na kengerago na itinga kiwa sorry getigigwa ruo ona kigwa nguma muti iguru ekera muti sorry gikehura gegathie ndakoma kindu thaa imwe ngigwa wona ndaga guthie thibitari ninguhuruka so ndetire uba ndina ngari igiri nja no ndigitwarwo nemwe so ndetire uba igiuka ngithie thibitari Aga-Khan ngimera uria ndiraigua Aga-Khan makihe Panadol kijana ni cia reduce pain na magicoka makihe dawa cietagwo antacid kirone acid ndina yoda agicoka toro ringi nginuka unobo painkiller leo ndobo painkiller ciethie ndanyua cikiumania haria hatigarite haria hatigaru hanini ri ugakiumana ndona kigo gitagwo misdiagnosis leo ndio ndaheo taroga mohau ati Panadol taigo Panadol ni paralitamo na moto ruo ruria na ruo mwiri wero na antacid ingine ntore ndo twiri atiriri riri moka makwira ni acid we nayo na heo Panadol kana painkiller na dose anti-acid process ya gukorora ya hana gati wazire process ineriku ora penia te dathiere dia kiwo ini test so kiria mekire ndamera ruo ruria ndari na ruo maje bire makijikira drip ngiro ni ya kuhoreria ruo dekro drip ngiro ni ya kuhoreria ruo adora mokaga gucira ni ndagitari amagitagwo trainee uguo ti ndagitari atokire ndore uto mathugumo ona kiri ona thakame ni ndokire wahutirio ni hora turu ndokire mokire na nyamu iria ciomekagira matu stethoscope yes athime appendix ngehutia reu ngethimo pressure kana iguru ngimera niyo na cukari ora cumbi wakokora gwire bwemwe ndi nduthia iguru nyakwira Amerika koro thia iguru nduthia gathi koragwo i sawa ndiakere cikarite 40 ndira kona thina wa cukari ndira korona thina wa high blood pressure ugo ngimereo ni sawa aboro gamera Michael adumana atogethaka kigo gitagwo misdiagnosis no rikana tuna ndagitari ha horo igie cancer na nona ati mundu ningi nioya murwaru abiriria kumuthondeka cancer atari na speciality yayo aba muri hia session ni mugiri magana ma 70 tukwairi horo andu acio muno Dr. Kinothia Njenga yes daktari wa internal medicine karibu sana ugeithie eroreri na thikiriria akimuri asante sana jaba cia murega muno ni gwara kwi geithia athikiriria na eroreri haria hothe mangikorwo njokerie ngatho media Inoro TV na
nywe nĩ ũndũ wa kũni host ũguo mũthuri ũcio oiga ihĩtia rĩa njagia kuma kĩambĩrĩria teke nĩ njũĩ njega nĩ akũnjĩtĩkĩria rĩ reke twaciumu atĩrĩrĩ mũthuri ti Mwangi nĩ agũkora thibitarĩ X nĩoka na tiga ũguo arathiĩ ona mũkwanjũ ona nĩ akuruma na nĩwona na rĩngĩ nĩ ararĩra ũguo ũrĩa arĩ naruo step ya mbere mũndũ ũrĩa gũka thibitarĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩrĩ yambĩrĩirwo nĩ gũkorwo kĩndũ kĩmwe obviously ambe identify augetagwo Peter Mwangi na ambe auge nĩkĩ kĩamũrehe nĩwe ũkiuga nĩ nda na agĩturĩtwo thikũ cigana ũna acoke oywo nĩ nurse oywo kĩndũ gĩtagwo vital signs na vital signs nĩ kĩndũ important nĩkĩo gĩtagwo temperature gĩkĩra ũrĩa okorwo ena fever muoe pressure muoe heart rate na muone arahuhia atĩa kuma hau rĩ nĩguo rĩu agĩrĩirwo arehwo rumu nĩguo rĩu aingĩragio rumu agĩrĩirwo nĩ ndagĩtarĩ ũrĩa ũkũmuoya rĩ ahũthĩre ndagĩka onakorwo nĩ 10 kana 15 ambe amenye nĩkĩ kĩamũrehe tarĩu okorwo nĩ thĩna wa nda nĩ ũrie yanjirie rĩ koguo nurse nĩ arĩkia wĩra wake nurse nĩ arĩkia wake nĩ akũiga na recommend maũndũ maya thakame yake hano yothe rĩu agĩrĩirwo nĩ kũrora ũrore ũmũrie ta mũrwaru ũmũrie yanjirie rĩ nĩkĩ gĩa kũrehe ndwagĩrĩirwo nĩ nurse rĩngĩ ahota gũthiĩ andĩke kĩndũ gĩtarĩ ho na you wanna hear it from the horse mouth like mũrwaru akwĩre we ũrĩa riuga ona angĩkwĩra atĩ nĩ araigua voices ona kĩ andĩka ũguo nĩguo mũrwaru arakwĩra hĩndĩ akora general practitioner akora ndagĩtarĩ ũrĩkũ nĩ ndagĩtarĩ ũrĩkũ rĩu ũyũ kũringana thĩna wake angĩkorwo aingĩrire casualty rĩ nĩ egũkora either general practitioner nĩ egũkora ona kwanja student kana mũrutwo ndagĩrĩirwo nĩ kuona mũrwaru na areke mũrwaru athiĩ ndagĩtarĩ ũrĩa attending atarĩ ho okay nĩagĩrĩirwo nĩ kũ-review case wagĩrĩirwo nĩ kuga ũthiĩ ũmwe ndĩ na mũrwaru ũyũ nĩguo kũrathi mũ-review case tondũ wona mũrwaru ũcio ima nĩ auma ataumĩte mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mwa-review case ĩyo nĩguo korwo nĩ nda rĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya yanjirie rĩ nĩ constant ĩroka hĩndĩ ciothe kana ĩroka ĩgĩthiaga nĩ aratahĩka nĩ araharwo ena thĩna wa mathugumo ĩramũturĩra ha tondũ nda nĩ very funny tondũ ũngĩanjia ta mathaa marĩa manini mbere ya mathaa 12 ma nda yanjagia handũ hothe no ĩgĩcetwo after mathaa 12 nĩ thiaga ĩgakũ-point nĩ ha na nda ĩgĩcekwo maita mana ũmĩgayanagia maita mana mwena ũyũ wa rũgongo rĩ haha rĩu ndamĩgania ũguo mwena ũyũ wakwa worĩ wa rũgongo rĩ hau kaingĩ koragwo arĩ ini kana gallstones to the right side to the haha igũrũ wona wake haha thĩ wa mũkonyo mwena wa kĩanda rĩ harĩa arũme wagĩrĩirwo nĩ gwĩciria appendix wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩciria harĩa atumia ovary ũyũ nacio nĩho cikarĩte mwena ũyũ ũngĩ wa rũgongo haha hatikoragwo indo nyingĩ no nĩ hakoragwo na mara the large intestine na haha thutha ho menye mĩena yerĩ ũrĩ na higo naho haha kĩanda nĩ ciĩna thutha no kaingĩ nĩ igithaga thutha no higo nĩ very specific cithiaga na thutha itendaga kũrehe haha hetagwo flank honge nĩho higo ĩcokagia thĩna wayo okorwo nĩ haha thĩ mwena wakwa left wa thĩ harĩ mũtumia ũririkane ovary harĩ mũndũ ũrũme wagĩrĩirwo nĩ kũririkana nĩ mara na hau kaingĩ ĩkoragwo nyamũ ĩtagwo diverticulitis na diverticulitis nĩ kĩta kĩnene no kĩminaga mara mena infection tũmĩhuko tũkoragwo tũgatuĩka na infection rĩu wĩndĩtarĩ wona warokora ici wagĩrĩirwo nĩ ũmũigĩrĩra metha igũrũ tondũ no nginya ũhutie mũrwaru tondũ ũrĩa tũigire hĩndĩ ĩgĩtwĩrĩga haha misdiagnosis ĩmicagwo 75% waga kũhutia mũrwaru na gũthikĩrĩria mũrwaru na wĩra ũrĩa mũnene ti rabu wĩra ũrĩa mũnene ti kũinũkia mũrwaru nĩguo wone ũcio ũngĩ wĩra ũrĩa mũnene ti ndawa na ruo and actually angĩkorwo mũrwaru nĩ araria kaingĩ nĩ tũrikomendaga ndũkamũhe ndawa ũtamũcekete nĩguo tondũ wamũhe ndawa nĩ wahitha ruo harĩa rũrĩ rĩu ta ũrĩa ũyũ aheo ndawa wagĩrĩirwo nĩ ũtahetwo ndawa igĩrwo metha-inĩ ũcekwo wacekwo rĩ nĩguo wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩka atĩa magĩkũhe ruo ndawa rĩu okorwo nĩ watahĩka okorwo wĩna fever na kĩ ũheo no rĩngĩ nĩ gũkĩrĩ andũ mokaga
mena ruo out of proportion muruo ukona no akira no ruo ungikira umenya mundu wothe oroka na ruo rwakira negyo niwe ko test na ke kogo no umere hemuheni dati wa ine ndego cenjia uria ngwika ndani kindu kiuru muno tondu ndathini wa mara ni mai na wagero ni kumenya gutie handu hegiko tada na most of the mirimu iria ida wako ni kindu ta appendix no raiga appendix kwaja ni njoru muno kuma riria yajirie kuheaga mathaa 72 no ko tarugamira hau tondu ndenda tuigue riri no aheo painkiller na wari go dawa cia antacid ati okire na kanyamu turia mekira matu akihutia githuri yokire akithima githuri no ni ndiramwira ruo rwako rwi haha mwana uyu irorota haha ona ni ndirahutia haria ruo ruri to riho ndaigwa ruo muno but what I can say ni ati ni hari ni ri njugaga ni ignorance mari nayo tadu ona githii thibitari ri bado ndathire na mukwanju to ni ndari na ruo mahe dawa icio ri utuku ri magicoka makinjira nyinukeri nino godekire wakinuka niinuka muji dagitari wa to ni dagitari wa jira na ni akidora to mwana kahuti ka hoi mwana kahuti ka hoiti na ni akijira dawa icio ndanyua ri thina wakwa ni ukuhorera no ndanyua dawa ri andu hathi no horere ri ni kuongerereka wongererekeire tondu ni guitakomire piu no wa thibitari no acoka muci riu ni ndauma thibitari na ndauma thibitari da kenda cio tuku ndacoka muci ndacoka nyumba ndiakomire the whole now mathaa macio ma rucini matigarite so following day ndabidirwo ninge njarie ndagitari ungi advice riu ndige guthie kuria ndirari riu thie kundu kungi nigetha nao makarore kana uria ndirerirwo ni uyu ira niguo nake uyu kunjira second opinion yes ungithie thibitari ingi na ndathie thibitari undatindire ku the whole day cio no majikire test ciothe riu haha ni wanjie gwikwo test riu haha ni ndambirie gwikwo test ndathie kwanja ni undu wa ruo to ndari na ruo rwa pio ndathire ngitwarwo recovery room magicoka makinjikira drips moko nigetha majikire dawa cia ku reduce ruo nigetha mahote kunjika test ngirutwo thakame ku ni kuondetirio kila kitu around 5 niguo ndagitari anjirire thutha wa kunjika test nimona mathugumo-ini makwa hena thakame so makinjira mana suspect appendix yakwa ni rapchete so makinjuria kana niguthie thibitari ku ngimera thibitari ria nguthie makinjuria kana majitire ambulance ngimera sha to ni ndiendete ndarega tondu wa mbere ni ndiendete tension so ndambirie ku imagine uria mundu akinya thibitari na ambulance nginya arwaru ya makomete ku maumaga gucuthiria no ucio arehwe murwaru muno riu ngiona riu ndiye na tension ino riu ngiona ona kabangirio kahora ai na tondu he my friend wandu arite ri ngimwira tuguthio kahora no tugithie haya andu twakorire jamu nene muno riu ngiambiria kuririkana ambulance iria ngwiriirwo tondu yo ni ngihererwo bara ni ngai tona ni njeragira ambulance bara no ngiria kia makirio na chugu wothe ona tiruo ru wothe na process yothe ndathire tati ndathie thibitari kuria ndaugite ndenda guthie gukoma ndatonya ngimanengera resort kwanja ndambire kumera ndirari guku hwai na ici ona dawa iria mahete ni ndakuite ici nicio dawa iria muraheire na itinandeithia wacoka o iria thibitari ndacoka thibitari ya ndathiite ya mbere ngimera riu ri ni ndathie thibitari ingi na ici nicio resort no tondu ndari na ruo piu ndirathie na mukwanju ri ngithie ngitwarwo recovery room no ndatwarwo recovery room ri gutire mundu okire ona kuni attend ndahihinya ngengere ni ruo ndagitari ura wokaga kana those trainee moka makahoria ngengere makauga ni drama disturb tondu nirathire thibitari ingi tondu nirathire thibitari ingi na makinjira result cia thibitari yo matingitumira kuni treat kwao so makinjira nyambiririe process ingi afresh
nyambĩrĩrie harĩ administration ndiye ngirigiri joke nyambĩrĩrie process na makĩnjĩra nĩ mĩkũndwara kĩndũ gĩtagwo CT scan nĩgetha rĩu makandore ũcio na ndwarĩ thĩna magĩkĩnjĩra nĩ mĩkũndwara CT scan agĩtĩkĩra agĩmarĩha mbia ciao cia gũthiĩ CT scan ndathire nĩ ngĩrĩha ona result icio no ngoragwo nacio nyũmba cia CT scan ona document iria ciothe maheire no ũndũ ũrĩa wamakirie manjĩka CT scan mokire makĩnjĩra atĩ result icio nania ndĩna kidney stones rĩu we gwĩtiria ũrwa hahũka ndakora ndĩratawe na hahũ niĩ ũngĩona ngĩhahũka rĩ menye kwĩna ũndũ wa hahũra ni ora dia magirio nĩ maũndũ macio mothe manjĩraga no rĩu ndĩna riboti igĩrĩ haha ũyũ ũrĩa thire harĩa thire makwĩrire mara suspect ni appendix yakwĩrapĩte aya nao nginya CT scan aya ndatwarwo macini nĩ ndaingĩrio macini ndathimwo wega ndacoka ndoka nderwo atĩrĩrĩ njeterere about an hour or so na ngĩeterera na hĩndĩ ĩyo ndĩreterera rĩ ndĩrona mũkwanjũ wakwa njikarĩte thĩ ona gũtirĩ ona drop ya ku reduce pain tondũ ndawa iria ndanyuire ciao nĩcio ciathire igĩthũkia harĩa hatigarĩte nĩguo ndacokire ngĩrwo ndĩna kidney stones na magĩcoka makĩnjĩra nĩ mekũndwara thieta rĩu makaruta kidney stones manjĩra mathiĩ kũruta kidney stones no nake Ngai rĩ maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega nĩguo njugaga tondũ nderwo nĩ ngũtwarwo thieta kokire kamwana karĩ very young kĩnjĩra nĩ surgeon na oka kũndwara thieta rĩu akĩnjĩra according to their procedure no nginya deposit 200,000 nĩgetha ndwarwo thieta ngĩmũria thaa kenda cio ũtukũ rĩ tondũ kwarĩ thaa kenda no ngĩkorwo na mbeca ta icio Nairobi akuĩte makĩnjĩra that is the procedure either njige 200,000 kana njige 150,000 ngĩmera rĩu rĩ no ndĩmuoire kandi yakwa na mbeca iria mũngĩona kandi-inĩ yakwa rĩ nĩ 50,000 mo swipe kandi my friend ũrĩa wandwarĩte rĩ nake akiuga no one 50 tunaigana rĩu menya ndĩrarĩha igana rĩrĩ ngakĩwa atĩa kidney stone nĩcio ndathi gũthĩnjwo makĩnjĩra matingĩoya mbeca icio angĩkorwo ndigũkorwo na 150,000 ngĩmera rĩu ĩkai ũguo ĩ tondũ nĩndaigua ruo mũno rĩ niĩ nengera result ciakwa angĩkorwo nĩ ngamĩkirwo ũcio rũcinĩ nĩ ngoka angorwo ndikamĩkĩrĩ God will decide what to do with my life. That is the statement I told them. Just give me my result. If I make it tomorrow, I will come. If I don't, God will decide what to do with my life. Shamelessly mwanake ũrĩa akĩnengera result ciakwa ciothe ciao na iria ndokĩte nacio rĩu nĩ 5 ĩrorete ngĩkĩra ngari kĩinũka o rĩngĩ ĩno rĩu nĩ thikũ ya kaigana ya gatatũ na ruo rũrĩa ndainũka rĩngĩ rĩu ndainũka rĩ nĩguo nderirwo nĩ my friend ũmwe akĩnjĩra eka ũguo rĩu ndũgacoke kũu nĩ gwĩtĩkĩra gwĩkĩrwo operation thibitarĩ ĩngĩ Murado night anywhere provided ruo rũrũ thire ngĩtĩkĩra na akĩhũrĩra ndagĩtarĩ ũngĩ thimũ surgeon na surgeon ũcio nyona akĩũria mũngĩkinya thibitarĩ rũciũ thaa cigana tukiuga tũngĩkinya thaa 5 tondũ ndakomete nĩ tugo nĩ ndanindaga at least few hours no ndĩna ruo rwa pio na ndirakoma thaa 5 ndarĩ thibitarĩ ndakorire ndagĩtarĩ anjetereire ũguo ndakinya thibitarĩ ndathire njĩkĩrĩtwo gown cia theater ndagĩtarĩ oka ona nĩ amenyete thĩna wakwa harĩ ũrĩ tondũ anjũririe tu anjĩrire ndanamenya nĩkĩ gĩatũma thibitarĩ ĩyo manjĩraga ndĩna kidney stones ma fail ku understand atĩ nĩ appendix ĩrapchĩte ona kĩeha gĩake kĩarĩ kũmaka ndakinya atĩa thibitarĩ thutha wa all that pain na mathaa macio ndaikarĩte na ruo rũu na appendix nĩ yatũrĩkĩte na ĩgaita gĩko mwĩrĩ rũgama hau ndagĩtarĩ ndoka ngĩthikagĩrĩria atĩ o thibitarĩ ũrĩa athire
aheo dawa cia painkiller to Panadol nero ena acid ni masoko ho riu na mahuthira macini ciao iria cia goro muno mamwira ena kidney stones wa mbere kidney stones ni irutagwo na operation irutagwo na operation different like twambe tugatirire especially on andũ ni DCT todo appendix ni very specific especially anakira mathaa 24 todo wayaga ihindi riri nene mukonyo-ini ukaigira hau gatagati ni ho appendix ni kindu kiria kiraithi muno kunyita na igikorwo i hau gatagati kidney utiga gwiciria horo wa kidney so okorwo ni kidney ri kiria kingituma kia mambroire off ri appendix ino ya rupture ri ni yakosire wibo na wibo todo urete ria katibu karia connected higo na boge gakireire hau ri igira kihihinywo kihigo kioneka kai nyibu na kioria wekaga ndari no ndeciririe gwiciria niki kingi kingikorwo hau na okorwo ni kidney stone ri he procedure cigana ona ciikagwo tondu ukithii na kidney stone wamba gwiciria igana atia eha kana ni infected eha the how hagikorwo hari appendix ri iyo kaigika ni urologist mundu uthomeire mathugumo na acokaga agathira njira ya mathugumo ni gatibu ni kamera igiragia na thina wa kamera uhe gatibu kanini akaigira thiini agathie ageka akona hari ihiga riri he maundu meri agika no eke procedure itagwo ureteroscopy na with a stent placement akona kahiga kanini ri no gatibu kuingira gatagati ka tubu yo gauta mathugumo makire number 2 agikorwo ni ukwenda karuta ri no wike no igire hau no ga crash ga higa kau gathenge no ndwagirwo ni ukorwo gitema mundu ati ni higore uraruta the other thing he mahiga manene muno maregagira higo-ini na mau no ugere njira no iria njega ni igiri mwetagwo lithotripsy no ni haria wikagio tene mundu ikagita ngiri ya mai ukahurwo ihiga riu rikahurwo rigetukana no thiko ici ndoko ni ndito ni twokire na technology no ihiga rigwagirira ihiga-ini rikaguthwo rigasmuthuka rigakatia okana ukire na gatibu kanini wekire wa approach higo izo tigira ina haha rogine na ha hotera ile rohoge udie ewaita paketinias nephrostomy urite higa so kare higa ine nene gore mahiga ihiga riria utangihota kuhetukia ni higa rikirite centimeter 5 yana kira centimeter 5 kwajia gukiria ni ikaraga muno nirauga rikuringo rimumuthuke riguthiaga ukagubona kiria shark ya no mwiri ko move na frequency imwe ihiga ritiko move rikamuthuka ugekoria so procedure already had ha muthuri niho hahitiirie kuma kiambiriria tondu na even am ashamed that CT ni ramisi appendix todo CT ni 99% chance ni kumiona accurate yes so CT yari na mahitia ni muthomi uri uramitaura na kio uri uratauriruo ri oire report dana bakorora ki bisha todo kaige wagiro ni korora bisha no thome so ni muthomi no uri urona nige ona ndoko nidi kuma tena no gra 1960s 1950 mudurio agathire giretio thieta uragika study yake toda ni specific ta ikoikagiria kindu haria kiri agikorwo agiga ni haha hari ungiko umehinya iyo ni appendix mutware thie tore mwe nige mahitia maria marekwo ni ati appendix tugire rupture kana ndagika ni guturika waga kumea te 72 hours ni cut off mathaa thiko ithatu mone kuaga kuma riria ajirie kuiba no yajie kuiba muthenya umwe mbere ya igwe ruo ni gukua tondu kire gegwika maini majia guiteka nda maire ne nda maraiteka tondu riu hatire na iyo appendix na gututini daga appendix ndi ikoragwo mwiri yake ndiri fata so no rutone kama imaroka hado hamagera makaigira ha nigu agikara aikare ogore he maundu meri mangi happen one ni gukua tondu already bacteria giko kia kiuma mai-ini ri nikiona ikenero riku ni kwega fiu number 2 ni
ungimuthĩnja harĩ nĩ ũndũ wa wĩimbo na infection ĩrĩa ĩkoretwo ho rĩ nĩ nyonete cases imwe ithũkaga piũ agakorwo mũndũ no ekĩrirwo nyamũ ĩtagwo nephrostomy mekagĩrwo gatibu gagoka haha ũgakorwo mai marũ matingĩkĩra na gũkũ ũnyitagwo ũingĩre ũrenge marano ũrenge harĩa harĩ na infection okay warenga harĩa ũrĩ kĩoro kĩriumagĩra ha ikaumagĩra haha mbere gakonia-inĩ rĩu waheo ta mweri kana mĩeri ĩrĩ mũgerie nyingĩ gũcokania to infection yathira okay na rĩngĩ atũre nĩ gũkua the thing is kuma rĩrĩa mathaa 72 ikĩrire mũndũ nĩ gũkua angĩkorwo rĩu agĩkua atĩrĩrĩ ndũda makate nĩ thibitarĩ ya goro mũno ya goro nĩ kũkwega na irio mũndũ witũ no ũrĩa mwathani akoragwo na nyitĩrĩire andũ ake tondũ wa rĩrĩ agĩkorwo thibitarĩ icio thibitarĩ wa gweta haha ona ndakĩmaka wandĩkĩra kuo kũhũra mũthuri wata wakwa wĩ ngũndũ mwene mũndũ uma ũkwo nĩkĩo tũraku atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ twacoka tondũ tũrenda tũikĩrie twacoka nĩ njũĩ nĩtũkwarĩrĩria arũme aingĩ nĩ gũkira makiraga na ruo arũme aingĩ nĩ ndĩronire mũthuri ũramenyirwo nĩ kana tondũ athiaga kĩoro makaigua kana kau gakaigua gĩkaya kwacoka kũmenyekana cukari wake warĩ igũrũ koguo mathugumo agĩthiĩ gũthuguma hena ruo rũingĩ mũno atĩ no gũcaya no kana tuga kũrekia kĩgathi atĩ guka nĩkĩ gĩtũmaga anege athi kĩoro guka nĩ akayaga agĩtaga Ngai Kĩngũire twatheka tondũ ndũĩ nĩ gũtirĩ twateithia rĩu kana karacoka kana gaicokaga gũthiĩ gakĩra the uncle kumwahe guka gĩkĩoro etaga Ngai rĩu kana ciamenya nĩ atĩ kũrathiĩ na mbere rĩu maikorwo tũriuria tĩrĩri mũrauria akoragwo ignorant tondũ ndawa mũthuri ũyũ rĩ treatment iria heo rĩ nĩ angĩakĩrire nganja ndarakwenda gũgathiĩ mũndũ akwĩra ikũrũkia kamwe wagĩthecha na thutha nĩki kana ndwarire ndĩna ndũkĩ explain ona mwago nĩ tabarĩra ya kĩmũrĩ mũthenya ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa ndwari cia arũme angĩkorwo wĩna your uncle your guka wanyu mama wanyu kana brother yaku kana ona baba wanyu nĩ wega andũ aya manjie kwĩrwo atĩ nĩ wega gũkorwo mũndũ waigua karuo tondũ ndagĩtarĩ haha nĩ atwĩraga kaingĩ atĩ ruo rũmaanishaga he kaũndũ thĩinĩ mwĩrĩ nĩ ũrakaya ta guka ũcio tũikĩrie nĩ tũgũcoka kahinda atarĩ kũnene nĩ wageithio nĩ Nũngari wa Mũcai CEO arauga mena mzee mũno meroreire na akĩigua kaũndũ na hope mzee naye nĩ ũkĩrugaga waigua kaũndũ mwĩrĩ tũikĩrie tũgũcoka kahinda atarĩ kũnene